It's amazing to see Bote Jogo back in the country, and we are the only channel we speak in English. How do you feel, Abok? Welcome back to Kenya. I'm feeling amazing. I've talked so much English back there, and it's time to be back. I'm back now, and it's been the hand of the road. Going to Dubai and back is no normal. Is no normal thing. How do you feel? Let's go back when you live in the country. The experience, how many hours did you take to Dubai? We took approximately 5 hours to Dubai. From here to Dubai is approximately 5 hours. We took also 5 hours to come back to Dubai. Yeah. One of the greatest experience you had in the air, when you remember, what do you remember? Let's just talk in Kikuyu now. Ndĩmwĩraga gĩthũngũ ndũgĩkinyagia handũ kĩagũtha gĩkagũtha. Karibu sana thĩinĩ wa 254. Exactly. Ndakena mũno nani gũcoka. Ndĩramicĩte mũciĩ. Wa mbere kĩrĩa micĩte nĩ irio. Reke ngwĩre kũrĩa kũrĩa ti irio cia biribiri irugagwo, nĩ biribiri ya irio. Okorwo nĩ ngũkũ, ti ngũkũ ya biribiri, nĩ biribiri ya ngũkũ. Nĩkĩo matigĩire kĩrĩ o kũu. Ĩĩ, nginya ndatiga ndeka atĩ kũu ndatema mĩtĩ yothe kũu. Mĩtamire uga ndũngĩcoka nayo. Ai, biribiri theri mũragĩeta kĩrĩa rĩa. Ona mũthenya wa mbere gũkinya ta tũtakĩambire tũgĩthiĩ tũgĩtiaga gũkũ tũkĩrwo spicy, tũgĩciria nĩ spicy ta ĩrĩa ya KFC, although nĩ biribiri theri. Koguo kũrĩa nĩ biribiri. Kũrĩa nini. Kũrĩa nĩ biribiri ya irio. Wei, wei, biribiri ya irio mani. Anyway, it was a good experience. No njere kũmenya atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ rĩ ndege-inĩ, your first experience ũngiuga this is a memorable, nĩkĩ ũngĩririkana ndege-inĩ? Nĩ ndĩ ndakuo nĩ ndege rĩngĩ, no ĩno yakĩrĩ ya bata tondũ nĩ ya mathaa 5. Na nĩ twagire andũ mũno tondũ njiguaga ndege-inĩ andũ mathiaga makirĩte. Ithuĩ nĩ twaririe biũ na niĩ ndiamenyire nginya tũgĩkinya 5 hours. Niĩ ngĩaria handũ rĩ, niĩ nĩ mathaa manini mũno. Kĩrĩa mekaga rĩ, no gũkorwo ũtarĩ na internet, so nĩho monagĩra me maingĩ. Ndakĩrĩ o kĩgwa. Nĩ wagũthĩte kĩrĩa. Ndahutĩtie kĩndũ. Karatina. Ndege-inĩ nĩ ũgũcemania nako. Ĩ, ndege-inĩ nĩ gũkoragwo nĩ tũcavagwo kamuzinga ka ndege takarehe takarehe. No nginya Nako wakanina. Na rĩu gaka rĩ? Kamuzinga ka ndege kaigana ũũ. Na ndũkũigua hena handũ. Njekire rĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ tũingĩ rĩ, nderaga nginya mũragetie gake akaja nĩ itarakĩnyua hihi wetio tondũ ndũrorio rĩ, ĩtio nawe. Rĩu anjũragia njĩtie keretwo atĩa whisky, ngamwĩra rĩu gaka rĩ, tarĩu gaka nĩ kajini tũgwĩta gitũ whisky. Othe ndĩmerie metie, no niĩ ndĩranyuaga twĩna swing. Rĩu ndĩrameraga metio mũndũ gake, no rĩu gaka tondũ nĩ kanini rĩ, magetia tuothe ngatwĩtia. Rĩu gwatuĩka nĩ gũthirire whisky, ndamĩrwo nĩyo ĩkuo nĩ ĩtio tondũ ndege nĩ ũrĩhĩ nĩ ũrĩhĩire. Rĩu nĩ ndatũhutangirie tũigana ũna nona thaa ici wona no ndoka natuo. Na ndamenya no ũkĩnengera kamwe. Twathiĩ Dubai rĩ, experience ĩrahanaga atĩa? Dubai nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ bũrũri ũkũrĩte. In fact ndĩramaka niĩ airport ĩno nĩ ndĩramĩtambũrĩte mũno niĩ. Na githĩ mũtiraugire Adani Adani? Gũkũ ona ndanarehe mũhiki ndĩti kũmũmakia na niĩ ma rĩrĩa ndacoka gũkũ ndarigwo kangira nĩ matawa mahoru, ndamba kũria nĩ thitima ciũrire ĩhĩ kwĩnacio tondũ kũrĩa nĩ ũtheri mũtheri. Arabu ndarigwo ta kũrahakirwo yerũ nĩ rangi ũyũ itaratigĩte, ndinamenya nginya marangi maya nĩ tofauti. Niĩ kinya kũu nĩ ndamakire handũ ũkwamba ũkuo nĩ kamũgithi ũguo. Prrrr, ndagĩka atĩ 30 ũkuĩtwo nĩ mũgithi ũrenyera atĩ na wĩrĩ airport. Ũrĩ o airport. Na ũrĩ o airport. Na githĩ tũtiaragire Adani athondekere, tũtikwanĩrĩra, githĩ mũtiraragire Adani athondekere? Nĩ tũratĩkĩririe ona maga ũngĩ methe ũngĩ tondũ in fact ũndũ ũrĩa ũramakiri wa Dubai International Airport atĩ every one minute nĩ kũingĩraga ndege na ĩngĩ ĩkauma every one minute. He handũ twathire kũnyua ĩ na MCA wa gwitũ ĩ, rĩu nĩ tuona ndege ĩkĩingĩra every one minute, nĩ gũkoragwo gũkĩingĩra ndege. Koguo development wise rĩ, twĩ haraihu. Twĩ haraihu, no tũgũgĩthiĩ tũkinyĩte hau, no ti tũkĩrĩ muoyo, tũtingĩgĩkinya twĩ muoyo. Ũrenda kuga njiarwa citũ nĩ cikona maũndũ marĩa ũronire Dubai? Maũndũ mau na nĩ ngũhoera o mũndũ wothe akahota kumagara. Nĩ ndoka thomete maũndũ maingĩ mũno kũndũ kũu tiga no irio cia ndakaria rĩ, nĩ ndĩramakire mũno na kũndũ kũrĩa nginya taxi ĩratuĩkire ĩkoragwo thĩ mũno kũndũ kũrĩa kĩndũ kĩ goro no gwa gũikara. Koguo accommodation, mũndũ ũrabanga gũthiĩ holiday agĩbanga wega. Na kũrĩa gũthiagwo gũkeno. In fact Dubai hatirĩ kĩndũ kĩngĩ maproducaga, nĩ tourism peke yake. So ũrekagwo wĩingĩre wekinya nginya data nĩ ũgũcua watua gũcigũra, nĩ ũgũcua watua gũcigũra. Ona nĩ njĩrĩga rĩ, data nĩ ndagũraga cia 10,000 na ciathiraga very fast. Wa kwĩ hĩndĩ tũragũrire cia 7,000 cia Kenya, mbeca cia Kenya. Arabu kũrĩa rĩu nĩ ũragĩtinda na mathabu manini rĩu tondũ ũrathiĩ ũkerwo 10 dirhams, ũgeciria nĩ ciringi 10 iria ciaku. No nginya rĩu harĩ mathabu, no nginya kĩongo. Na gakiurĩte 10 dirham. Ũkamba ũkoya ũka times by 37 370. Eh. But anyway, it was a good experience. No kũmenya thikũ icio mũraikarire rĩ, nĩ mũthenya ũrĩkũ ũngĩririkana kana nĩ handũ wathire, your most memorable part? The best memorable part ndĩraririkana was the desert safari. Na mũndũ ũtarĩ wathiĩ desert safari ndarĩ ũyũ ũrĩa ndĩrauga. No nĩ tũronire, no, nĩ tũronire ũgĩtigĩra. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta marĩa ndonire kũndũ kũrĩa mahũthagĩra ngari ici nene, magazira maya tũtuaga. No nona ici ateti aitũ matũmakagia nacio tondũ matirenda gwaka bara, nĩcio mendaga kũingĩra nacio. Icio nĩcio ihũthagĩrwo kũrĩa. Ithuĩ nĩtũrekomboreire ĩmwe ng'ima taxi kũu nĩ ũrakombora V8. Eh. Experience ya gatano tũronire ũkiuga mbumbote. Andũ acio niĩ ndimenyaga kana no ndereba arĩa twĩ nao gũkũ ciamba ikahuhũrwo, ciakinya kũrĩa ciamba igakĩhuhũrwo magũrũ ĩkĩnyihie mĩrukĩ. Nyamũ ĩrarekio no ngwĩciria nĩ trained, tondũ nderirwo ti andũ othe mathiaga, nĩ andũ trained. Ĩrarekio na he gacaũndi ndĩronire ka ndĩmwa Facebook karoirwo ĩ atĩ si hiyo shimo ndĩrĩ hiyo ni shimo, no tiguo endaga kuga. Andũ rĩu a Kenya maroire shimo ĩngĩ wĩigaga atĩrĩrĩ ndĩrĩ ni shimo. Arabu akagweta swings swings akaiguĩka tarĩ we. It was amazing desert safari. Ndũtige ndũtige na gũtwara tũtuthi no he kaũndũ. Hau nĩho ndĩroka, hau handũ tũthi nĩho ndĩroka. No mbere ndano wakĩigua ũngĩkorwo nĩ ũrabanga gũthiĩ Dubai desert safari, ĩũmĩke ĩrĩ thĩinĩ wa backlist, nĩguo wa bucket list, nĩgetha ũthiĩ experience. Hena tũkari tuonire ũrathire na tuo andũ marathiĩ ndagĩka 30 kũratuĩkire we ndiĩ nĩkĩ ũrekire. Thire ndagĩka 7. Nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere? Mũrage, reke njuge thabarĩ ĩyo yothe mũndũ ũrĩa ũrarĩ gĩthĩna nĩ mũrage, tondũ mũrage ũguo wona akĩrũgarũga akinya kũrĩa nĩ ariganĩirwo maũndũ maingĩ. Mũrage biũ nĩ wa kũnyonia tũtinde tũgĩka scramble na nĩ waigua twĩrirwo andũ he gacakũ karathiũrũrũkwo, twerwo ndagĩka 30 mũthiũrũke mũkĩnyeranagia na arĩa angĩ. Mũrage anjĩta haitũ kando atĩ agakagata mũico agakakinya maguta mothe gakahuria rũkũngũ ũguo, nĩ waigua tuonwo hau ndagĩka 10 twacoka twahamba nduthi igũrũ twambia kũdanci rwĩmbo rwa Somba Junior, nĩ twarũdanci biũ kũndũ kũu. Ũratwarire ngari ya kũhaica kũrĩa? Tũgũtirĩ rwĩmbo tũtekĩte tondũ mũthuri ũcio na ndimũĩ no nĩ angenagia mũno, nĩ ainaga na energy. He twainĩire nduthi ũguo. Rĩu mũrage rĩ nĩ mũndũ wathũkirie, nĩ waigua nĩ anjĩrire tũgeke scramble, twa scramble, twa scramble, tuonwo twaiyĩrwo ma ngai acio angĩ matindire kũu ndagĩka 30 ithuĩ twathi Kiuma nja. Matiratambũra director kũu nĩ kũinũrithio, gwĩtagwo kũinũrithio. Rĩu rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, o kaũndũ nĩ gakoragwo na something good. As Modern Furniture Pacific, nĩ mũrakorirwo na almost 6 days, 5 days cia gũkorwo mũkĩ network na mũkĩ discuss more ĩgiĩ kambuni. Nĩkĩ mũngiuga mũrakũririe mũrĩ group ya Modern Furniture? Wa mbere boss witũ ona ndaratũtwaraga tũkũrie kĩndũ, ona hatirĩ handũ tũingĩrie gwa furniture, tũtirarĩ gũthoma tũrarĩ, ararĩ gũtũcokeria ngatho na gũtũkenia na gũtũma tuone maũndũ na njĩra ĩngĩ. Atĩ taũni ĩno nĩ airport nĩ ndĩramĩtambũrĩte, no igua nĩ ndĩronire maũndũ mangĩ mageni. Rĩu mũndũ nĩ akuũkaga meciria rĩrĩa wacera. Mũndũ ũtaceraga ũĩ no nyina ũĩ kũruga. Rĩu no ndĩramenyire to nyina wa Kenya nũ. Nyina wa Kenya ũrĩa wĩkuo to we ũĩ kũruga. Na wakĩigua mũgĩkũyũ augire kumagara nĩ kũmenya na ũtakiumagĩra ndakiugaga no nyina ũrugaga wega. Mbote, as a young person, as a young content creator rĩ, nĩ tuonire ũkĩriũkia page yaku ya YouTube. Hena mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũra feel nĩ ũronire wĩna potential ya gwĩka vlogging kinya gũkũ Kenya? Ngai mwathani, reke ngwĩre, tũkiuma haha yarĩ na andũ 1,000, thaa ici andũ 17,000 ĩronwo we ndige ndikerwo nĩ kwĩhũra. Ĩĩ nĩ rĩrĩ ti kwĩhũra gĩthũri, but nĩ tuonete atĩrĩrĩ, you're one person ũngĩkorwo ũkĩ influence na andũ magakorwo magĩkũrũmĩrĩra. Nĩ ũra feel you need to do more when it comes to content? Mũno mũno mũno. Rĩu ona nĩ ĩrabundithirie ũndũ mũgeni, nĩ ndĩroire content na njĩra ĩngĩ. Angĩkorwo no nyumagare thabarĩ ya thikũ 5 njũke ndĩna ndorete subscribers 20,000 rĩ, ndĩrona no nyambie kumagaraga. Mbeca nĩcio itoĩ kũrĩa ngũruta cia kumagaraga. Na rĩu rĩ nĩho ngũkaga rĩu, tondũ ndamenya atĩ ũkugaga atĩ ndũramenya harĩa mbeca ikuma, no nĩ wagĩrwo na VIP treatment nĩ kambuni ya ũkui arĩa makorwo magĩtwarana kũndũ na kũndũ. Tũhogerie ũtũhe more information ya kambuni ĩno, tondũ nĩ makũgĩra rĩ na tondũ nĩ maraigua atĩ rĩu nĩ ũkũbatara gũkorwo ũgĩthiĩ content ũtwĩrage, "Hi guys, this is my YouTube channel, niko Mara." Twĩre makĩria ya kambuni ĩyo. Niĩ reke ngwĩre, ti mbeca ndĩ nĩ arata ndĩ me mbeca, tondũ mũthuri ũyũ wanjira haha ona ti kũmera ndĩmerire, etagwo Benson Mũthũi, ũka ũgeithie andũ we wona. No wega nĩgetha akĩgeithanie. Etagwo Benson Mũthũi. Nĩ arĩa tũnyuaga nao na ndĩraigire kwĩ mũthenya ũmwe ngũkorwo naguo wa gũpromote arata arĩa tũnyuaga nao. Rĩu ũyũ tũnyuaga nake no athiaga na tua. Ĩĩ, nĩwanyita rĩu nĩigua nĩ manjira nayo nĩgetha nginya kũkĩendia guoya, na rĩu nĩigua nĩ gũkorwo akĩnjeria nĩona nginya YouTube ũrĩa ĩhana. Wona atĩa we? Ĩno nĩgetha no wega athiĩ tatwĩre atĩrĩ Mũthũi nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndĩmũteithia, nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndĩmũteithia. Rĩu haha kũnjigĩrĩra haha ũndware Mara thikũ 3, ndakwĩra we nĩwe ũrĩragwo gũkũ. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩ associate na mũndũ ũgwĩtwo Mbote? For one, oh, it's okay. For one, Mbote nĩ mũrata wakwa. Na nĩ tũceranganagĩra mũno. Na nĩ nyonete mũndũ ũngĩteithia mũndũ na ndarĩ ngoro. No ha njohi nĩ haingĩhaga hanini. Ĩĩ, nĩ bata nĩ tũkunde na tũrute wĩra. Tũkaruta wĩra. No nĩwe mũremi ngurubu-inĩ biũ tondũ nĩ atuoyaga ũrĩrĩ nĩ njĩrĩ tũgathiĩ ngaraci, twĩ ngaraci agatwĩra tũthiĩ Naivasha, ngari ĩgaikara ngaraci thikũ 3 wĩ Naivasha mũtacenjetie nguo. Ithuĩ arata akwa no hakinya nĩ wĩra ithuĩ tugaga atĩ gwakinya nĩ ikeno nĩ ikeno, hakinya nĩ wĩra nĩ wĩra. Mũthuri ũyũ amakagia mũno tondũ twanyua nake ũngĩmũhũrĩra wĩra ona ndoya thimũ. Nginya mũndũ ta mũthũi ararakarire ĩhie wĩra. Tũhe makĩria megiĩ kambuni yaku. Ĩĩ, njĩtagwo Mũthũi na kambuni yakwa ĩtagwo African Uncut, na gĩtũmi kĩa njũke kuoya Mbote haha nĩ ani challenge ĩte mũno na nĩ atũrĩte aningĩrĩirie ndĩ anjĩkĩre kaũndũ na kambuni ĩno, na nĩkĩo ndaumĩra ũmũthĩ tondũ I feel challenged. No nyende gwĩka makĩria, no nyende kambuni ĩthiĩ ikinya rĩngĩ, ngorwo ndĩ onani rĩu ndĩna clients akwa na ngiuma umagara ũguo twĩna Mbote handũ na gabaĩ gatikanage mũno. Maũndũ mau mothe nĩ ngũgũteithia. Na mũndũ wa kamera ũkonania njiyĩrirwo nĩ ngari ĩrĩkũ. Ah, ti ithako rĩu. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, o toguo Mbote akiuga atĩ nĩtũronire nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa content agĩka YouTube. Nĩ mũrabi rĩu no mũmũnyitĩrĩre nĩgetha athiĩ Mara rĩ, akiuga hi guys, akorwo akĩ promote wĩra wanyu. Ĩĩ mũno mũno mũno, ona tiga nĩ harĩa itangĩrahotire gũthiĩ nao Dubai rĩ, ndĩrarĩ busy hanini rĩ, nĩ ndendaga tũthiĩ nake Mara, ona nĩ ndereba mwega mũno, ndendaga angue, ĩĩ tũthiĩ nake Mara. Nĩ andũ arĩa matangĩndĩha, no nĩ ũigua nĩ egũkũhe tiribu mũgakene. Ĩĩ rĩu aya ona ndingĩrĩhia niĩ arata ndirĩhagio, ona makanika ndĩmũpromotaga tũhũ, ona makanika gũka gũkũ. Mbũgi yũkĩte yothe yothe na njĩra njega. Ndĩrona cukuru ĩ gũkũ na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtĩkia njamba njĩthĩ na Mbote rĩu ũgĩthiĩ Mara kana ũgĩthiĩ harĩa tũragĩthiĩ rĩ, Ti atĩ thiĩ nĩ ndĩrathiĩ. Rĩu harĩa ũragĩthiĩ rĩ, tũtigagĩthiĩ nawe nĩgetha rĩu na ithuĩ tũkonie andũ maũndũ mũndũ ndatigaga mũndũ ndatigaga mũndũ. No nginya maũndũ mau nĩ tũgũbanga mothe mothe mothe. Thengiũ mũno ndacokie ngatho na nĩ tũramenya you have a word to mũndũ ũgwĩtwo Mũrage, no ũmwĩre o kiugo kĩmwe. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũcokeria, no njokerie Mũrage ngatho tondũ this is a dream come true. Kumagara nja wa bũrũri rĩ, nĩ njĩrĩga gũthiĩ Ũganda na nĩ ndathekereirwo mũno ngĩrwo kũu ti nja wa bũrũri. Rĩu mũndũ ũrandwarire Dubai rĩ, na ti mbeca nini njũĩ ciahũthĩka kũndũ kũu, mbeca yake ya mũhuko hatirĩ ciringi itũ twahũthĩra, ndĩmwĩre Ngai amũtũrie na amũhe ngoro ĩyo ya kwenda gũ promote aga andũ anini na ethĩ. Mũrage nĩ endete kuoya from scratch akarehe haha igũrũ na agagũkenia. Ndĩrona nginya agĩtũcũthia handũ akona nĩ agũrũku na njĩra njega. Nĩ agũrũku na njĩra njega. Gũtirĩ kĩndũ atanatwĩkĩra kũndũ kũrĩa. Nginya aratũrĩhĩire nginya yacht. Yacht kũrĩa ndĩrĩhagwo nĩ andũ ahũthũ. Mani nderoreire yacht tũgĩthiĩ nayo ũguo mabiũ ndĩrona nĩ athũngũ. Na nĩ ithuĩ twĩ haha Ngai ma nginya ũkona ũndũ ũcio nĩ wa bata. Rĩu mwathani atũre amũrathimĩte na amuongerere mbeca nyingĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkumagaranga. Yeah. Kũrĩ macambĩki aku na arĩa bado nĩ potential a kĩndũ tũngiuga clients a gũthiĩ kũgũra Modern. Atĩa kũgũra? Tuge, clients aku arĩa makorwo mangĩthiĩ kũgũra itĩ kwa Modern kana o kĩndũ mangĩbatara na kinya andũ tugaga nĩ macambĩki arĩa magũkinyĩtie hau. Mafans ndimariganagĩrwo, ndĩmeraga hĩndĩ ciothe, nĩo hĩndĩ ciothe, na tiga nĩo ndingĩrĩ ho. Tiga nĩo ndingĩrĩ ndingĩrĩ ho. Rĩu ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ona tau nĩwona ũrĩa mara subscribe ire, mabuataga, ndĩramerire ma subscribe YouTube, rĩu ĩrorete ngiri twendi. Mũndũ wothe ũta subscribe ĩte athiĩ na mbere na gũ subscribe. Rĩu ona ndangĩona niĩ nĩ gũcera rĩu ndĩceraga ngĩmakenagia. Rĩu ona nĩ ndĩrabanga thabarĩ, nĩ kũ kũngĩ kũngĩkenia andũ mũno? Na nĩ ngũgũbanga nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũgũthiĩ Rwanda. Ona Rwanda, ĩĩ. Wamenya Rwanda we nĩ kũrĩ kĩrĩa kinya kĩrĩa. No niĩ nyendaga gũthiĩ na, kana thiĩ na ngari. Acha Rwanda, no, no, no experience njega. No experience njega, ĩni. Thengiũ mũno, ũcio etagwo Mbote Njogu na twagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ mathiĩte na magacoka o wega courtesy ya Modern Furniture Pacific, na tũcokerie macambĩki a mũndũ ũgwĩtwo Mbote arĩa Mũrage nĩ ũndũ gũkorwo nĩ mũgũraga na nĩkĩo mũkoretwo mũgĩthiĩ nja, na tũthiĩ na mbere na gũ support tũrakiuga na YouTube channel Mbote Njogu harĩa, na nĩgetha athiĩ na mbere na gwĩka content kuma JK ĩrĩa kwangĩtwo Karenjo wa Mbũgũ. Kinya hĩndĩ ĩngĩ, Mwene Nyaga atuĩke wa gũkũrathima.